TV. Akatukira thini wa ndereti. Nĩ wega mũno mwĩroreri witũ gĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inoro rũcinĩ twĩngĩre thĩinĩ wa ndereti. Ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre na tũraria ũhoro wa thabarĩ nja ya bũrũri, ũndũ ũrĩa ũngĩthiĩ gwĩka, kũigithia kũrĩa ũngĩigithia, kĩndũ ũngĩoka nakĩo na ũkorwo wĩ mũndũ ũraruta wĩra wĩna umithio. Nja wa bũrũri ti o kũndũ o guothe, he kũndũ kũngĩ ũngĩthiĩ wage umithio, no he kũrĩa ũngĩthiĩ ũgĩcoka ũcoke wĩ mũndũ wĩna kĩndũ gĩake. Ndĩrenda tũtwarwo bũrũri wa China nĩ Milka Wambui wa Mwangi, kambuni yake ĩtagwo VMAX Business Tours. Niwe CEO, andĩka hau, CEO, Chief Executive Officer, VMAX Business Tours. Atanatuĩka CEO, Milka Wambui wa Mwangi arĩ hoka, kuma hoka nginya gũtuĩka CEO. Nyi hao? Nyi hao? Nyi hao? Guda guda? Mene mene. Guda guda Mr. Kamau? Guda guda mene mene. Nyi hao? Nyi hao, how are you? I'm good. Karibu sana. Good to see you again. Nĩ wega ũguo. Yes. Na tucokie ngatho nĩ gũthiĩ China na gũcoka. Nĩma. Ngai akoretwo arĩ mwĩhokeku kũrĩ kambuni ya VMAX Business Tours na tũkenda gũcokeria Inoro TV na tabarĩra ĩno ya makĩria ya Inoro rũcinĩ. One. Tondũ reke ngwĩre Kamau, Inoro nĩ rũĩ. Na rĩu rũkinyĩte handũ nginya nĩ rũroina. Nĩ thagana na nĩ njihũru. Nĩguo. Ĩkoretwo ĩkĩihũria VMAX. Tũkoretwo no kũmoya na kũmatwara kũrĩa bũrũri ũrĩa tũmeragĩra. Na andũ acio nĩ akenu Kamau. Na nĩ ũrageithirio mũno nĩ tiribu ĩyo tũrarĩ nayo China. Ona ũngĩikara hakuhĩ nĩ ũraigua maruguta ma ndege tũtirĩ tũratiga kũnunga biũ. Nĩ tondũ no tuge just landed. Na nĩ tũragĩthire tiribu ya March na andũ marakĩona ũrĩa tũmeraga haha bei karibu na bure. Ũhoro ũcio nĩ wa ma na mara confirm na maragũra indo ciao na tũracineana kambuni-inĩ cia Cargo na nĩgetha cigĩũke gũkũ Kenya. Rĩu koguo nĩ tũcoketie ngatho na ngeithie andũ othe a Kĩrĩma na ndemere arĩa maragia rũthiomi rũrũ. Ithuĩ tũmenanagĩra o kĩndũ kĩmwe gĩtagwo ũkĩa na thĩna. Na VMAX kana CEO wa VMAX Business Tours ũyũ wĩ haha wĩtagwo Wambui wa Mwangi okĩte na kĩbũi gĩa kũdismantle thĩna wa Kĩrĩma no kĩa tũtonge andũ mamenanagĩra o thĩna, ithuĩ tũikarage tũrĩ andũ akenu. Yes. Wambui okĩte na kĩbũi gĩa kũharagania, gĩa kũhurunja, gĩa kũmemenda, gĩa kũnina thĩna na ũkĩa. Tondũ thĩna nĩguo tũmaga tũmenane. Thĩna noguo Kamau tũmaga tũmenane. Na twaugire tũkũnyitana twĩrĩre andũ kũrĩa andũ makũgĩra indo moke macirehe gũkũ bũrũri-inĩ. Kamau kĩondo gĩaku kĩa ihũra rĩ ndũrĩ na bata kwenda gũtinda ũkĩhoya ũcio ũngĩ kana kũmenya kana nĩakũheire kana ona mũtingĩmenana atĩ tondũ ng'anie nakĩo na we ndũrĩ. Inyuothe mũngĩgĩa ona andũ no kwenda na mendanaga. Akĩrĩ guo ũngĩrora andũ arĩa maikaraga ma estate matimenanaga ta andũ arĩa maikaraga kũraita gũtinda ngiuga nĩ kũ. Andũ arĩa mahingũragĩrwo thome matimenaine makoragwo andũ mendaine. Rĩu VMAX haha nĩ ũndũ wa kũmatũma thome. Yes. Good, karibu sana. Asante sana. Tatwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũmũrarĩ mweri wa ĩtatũ na rũgendo rũu rũrahanaga atĩa? Mweri wa ĩtatũ tũrarĩ kũrĩa gwĩtagwo China. Nĩ ndokire haha na ngĩmera nĩ ngũmatwara China Guangzhou thikũ 14 na no magĩconfirm o ũrĩa tũmeragĩra haha tũtarĩ kũbucia atĩ ũguo noguo twĩkaga. Nĩ tũramatwarire kũrĩa gwĩtagwo city ĩtagwo Guangzhou na tũramatwara iganda-inĩ na andũ acio nĩ mateithĩkĩte mũno. Maranjũririe Wambui ũrenda ithuĩ tweciragia nĩ ndeto cia cabaci na Karamu na Kamau, koguo mũkorwo mũkĩaria ũhoro wa ma. Ndĩramwĩra rĩu mũngĩaga gũtonga VMAX ĩramũnyitirie ũguo, ĩramũtwara kũrĩa, ĩramuonia itoka kũrĩa mũbatiĩ gũkuo tonga ũrĩa mũhithe. Rĩu Kenya reke ngũkwĩra maroria indo cingĩkinyĩte na ngwĩre tondũ nginya December twarĩ kuo. Rĩu andũ aingĩ arĩa tũrathiĩ April tũracoka nao arĩa marĩ mweri wa December tondũ already indo ciao nĩ ciakinyire na makendia. Koguo tumeraga woka kwa VMAX urabatara gũka na milioni 1
ithuĩ nĩ tũgũgũtwara China na 385 tũgũtware iria cikũrũgamĩrĩra 385 cirũgamagĩrĩra thikũ 14 gũkorwo wĩ China kuma documentation tũgathiĩ visa processing tũgacoka tũgathiĩ mĩkawa-inĩ tũgakũrĩhĩra ndege tũgacoka tũgakũrĩhĩra tour guide ĩrĩa gũtwara kũrĩa factories ngũrani tũgacoka tũgagũcokia gũkũ Kenya ũrĩ mũndũ mũtongu Kamau ithuĩ no ithuĩ andũ arĩa twaragia ũhoro wa ma tũgakwĩra woka na milioni ndĩgaga gũgũciarĩra kuma maita mana na ngiuga guo niĩ nĩ nyendaga nginya andũ ndiĩ kana nĩ ũrĩ mahingũrĩra section harĩa makandĩkaga nĩ tondũ nĩ monete akorwo nĩ ta nguo iria igũragwo gũkũ 5,000 China niĩ ũkanjĩra nguo niĩ kũrĩa gũcigũra na 800 akorwo nĩ kĩratũ kĩrĩa ũgũraga 3,500 kũrĩa China iganda-inĩ ngagũtwara kũrĩa ũgũkĩgũra na ciringi 300 ciringi 400 ciringi 600 depending koguo niĩ ngoretwo ngĩra mũndũ wĩna milioni ĩmwe Kamau rĩ akũbatara gũka kwa Vmax arehe passport yake arehe passport yake rĩ arehe 385 ici ingĩ 600 rĩ niĩ ngamuonia na niĩ travelaga na client yakwa Kamau nĩ ũndũ wa make sure matina hiũrio jeno kũihũira mũhiũranio no Vmax tũgire nĩ itoka-inĩ aca nĩ itoka-inĩ cia gendi kũrĩa gũtarĩ kĩ ahiũrania andũ akwa niĩ ndimarekagia na ndakinya China ngamamenyerera mũno tondũ ona kũu no kũrĩa ahiũrania ndũkahae kũhiũrĩrio na haya ona kuria na kuria nĩ kuria hiũrania rĩu nĩ ndĩmeraga hiũrania akuria nĩ China kana ya Kenya mathire kuo rĩu to andũ aya itũ no andũ aitũ nĩ kĩrĩma gũtirĩ kũndũ gũtarĩ atĩrĩrĩ Wambui okay nĩ ndoka na 1 million ndakũne 385 tũthiĩ thikũ 14 maũndũ mothe gwa ũkoma gĩa kũrĩa ciroka 385 haya ici ingĩ ciatigara ndona nĩ kĩndũ 615 ici rĩu nacio ũrenda kũndwara kũ nacio icio nĩcio rĩu ngũgũtwara iganda-inĩ na nĩkĩo ndĩrera mũndũ wothe ũrenda kwanjĩrĩria wĩra kana mũndũ ũrĩ in business na nĩ ũrigagwo kũrĩa ũngĩgĩra direct kuma manufacturer na nĩgetha wongerere increase profit yaku ithuĩ tũgũtwaraga iganda-inĩ cia kitchenwares indo cia nyũmba nĩ tũgũgũtwara indo cia electronic phones and phones accessories nĩ tũgũgũtwara iganda-inĩ icio nĩ tũgũgũtwara iganda-inĩ cia njuĩrĩ na beauty nĩ tũgũgũtwara ũkagũra indo cia hardware nĩ tũgũgũtwara ũkagũre marĩ andũ arĩa marĩ kũrĩa Kamũkũnji na nĩ wendaga kwendia handkerchief Kamau reke ngĩkwĩre mũndũ agaga kũmenya ko andũ moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo na no mende ndĩmeyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ Wambui atũraga meragĩra hĩndĩ aroka Inoro nĩ tondũ nĩ nyonete kuma hĩndĩ ĩrĩa na indaringire no rĩu ndake wanjĩrire kuma mĩaka ĩrĩ ĩngĩ tuoya-inĩ nĩ wonete change nĩkĩ nĩ tondũ na niĩ rĩ nĩ ndathire kũmatha kuma kũrĩa China na nĩ nyonete ũgarũrũku haya rĩu twathiĩ twagũra indo rĩ China nĩ twagĩthiĩ thikũ 14 Ngai atũtongorie nĩ twagũra indo rĩu gatiga indo ciũkage tũcoke Kenya kana hathiaga atĩ ũguo nĩguo gũthiaga tarĩu arĩa tũrarĩ nao March indo ciao nĩ maracitigire kũrĩ kambuni iria twĩkĩte ũthuthuria kambuni na ũigĩrĩrĩki na gũtirĩ mũrigo ona ũmwe ũrĩ wora wa andũ a Vmax nĩ tondũ nĩ tũthiaga na kambuni ciĩna ũigĩrĩrĩki na Ngai na nĩ ũrageithire Maina wa Top Marine aranjĩrire ngũgeithia mũno na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ makoretwo makĩhold indo cia client citũ with a lot of dignity na magateithia indo gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ kĩora na nĩ makinyagia wa kerĩ nĩ mabacagĩrĩra bei cia client yaitũ tondũ mũrigo ũcio nĩ ũbataraga kũũrĩhĩra kuma China ũrehe gũkũ Kenya koguo Kamau ithuĩ wĩra witũ 600 tũgũtwaraga iganda-inĩ ũkagũra indo ũkanengerana gwa kambuni ya shipping ĩkũcipagĩra ĩgakinyia gũkũ Kenya na thikũ 30 kana thikũ 35 no ũrĩ China wa manengera matigwĩtagia mbeca makinyia mũrigo waku Nairobi nĩo magakwĩra Milka nĩ tũrakinyiria mũrigo waku na tũraũkiria na tũrarĩhĩra njutĩ ciothe ũka ũtũrĩhe mbeca ici o kũringana na ũrĩa twaigithanirie wendete gwĩtwo rĩtwa rĩrĩkũ mothe anga no mega Milka Wambui wa Vmax mothe no mega rĩu ndiĩkaga marĩkĩ njĩtaga Wambui wa China okay tatwĩre kũrĩa mũrĩ na namba cia thimũ itanariganĩrwo ithuĩ twĩtagwo Vmax Business Tours na tũrameta nĩgetha tũmatware tiribũ ya mweri wa gatano mweri 22 nginya mweri 4 icio nĩ thikũ 14 tũramatwara thabarĩ ya kũmatwara kũrĩa iganda-inĩ tũmonie factories arĩa marĩ mĩtumba-inĩ na arĩa kĩrĩa gĩothe ũrenda nĩ tũgũka tũkũguide ithuĩ tũkoragwo Cianda House ĩrĩ gũkũ Nairobi Kamau street ĩtagwo Koinange Street nĩ nyũmba njũĩ mũno rũgongo rũrũ ya mũthuri ũrĩa warĩ your friend na kũu nĩkuo tũrĩ 4th floor nĩ moke Cianda House opposite CJ Hotel na hau thĩ nĩ magũkora bengi ĩtagwo Paramount Bank moke kũu 4th floor moka 4th
fourth floor makugira office ya 405 na ndiko magokora Vimax Business Tours makigira go makore CEO oh yes Milka Wambui wa Mwangi kana former hawker and I really thank God na by the way mundu wothe reka hawking kama ure hau no honie ndajire ni tuguka hau ambe tuhe namba cia thimu ni 0725 811 911 ni mahure namba iyo ni undu wa gwika booking ya gutwarwo China thiko 14 matwarwo mweri wa gatano kuma mweri 22 ginya mweri 4 ngwenda wike atiriri wa Vimax wa China ucokere namba iyo ya thimu kahora tondu ucokete woka guku woima ni utigagira wira waku wa kuhena namba ciaku cia aga ni ngukuhe gaturwa kuria muci wa Viva ndona cia manita kingi kwagirira na ni makuhuragira and by the way arataku aingi ni mokite na ndi matwarite China na ari angi akina wa Monica wa Kariubangi South mari njira ini turorete kuria China na tugateithika nego ndego kigwataira wa chairman ucio ni undu gukiariririo ni tukwariria ni tuguthie mucemanio na kamiti nene chokera namba ya thimu 0725 811 911 iyo niyo namba ya makubuku nayo na ndimere Kamau ni marehe o riu gwetene ni marona kwina crisis cia ndege itire irari resume wega nigetha tuhote nginya gweka booking cia ndege ciao marehe immediately o riu kuikie no thiko ici ni moke marehe kuria kwa Vimax Shiada House 4th floor office 405 na ni thafari ya mweri wa gatano May 22nd yes riu tatuire atiriri na mwiroreri uyu wakwa twendugo muno nake wega ni nyume guku ndina idea yani kindirenda ukagura na ngirici 600 kana ni ngagire idea kou ni tutaraga andu aitu tukamera atiriri no ukorwo kama unduri na idea ithu twita Vimax ni tuheaga andu aitu ideas wakeri ona twakinya China ri ni tugutwaraga different factories uri kundu gutwara kwa nguo ni tugutwara kwa iratu ni tugutwara kwa utensils ni tugutwara kwa stationaries ni tugutwara kwa phones and phones accessories twabago gutwara thiko ithatu wabe utuike familia na iganda na indo na wone uria ciendagio Kenya na uria cirendio kou ona kuri andu mathiaga kou makanjira Wambui ona ndu ndiraugite nguigirira guku nie ni ndagarurira ndeciria nie ingitwara kina kuringana na location yakwa ri ni ndirona kindu kiu ni gikahota guthie kuringana na bei iria ndona guku koguo ona mundu tari na idea mundu uguka urihe Kamau tondu na andu na ono makiohigire moka magakufura agaoka agakuria information agacoka agathie tumeraga mundu uguka arihe gwa Vimax twina makeria ma ideas makeria ma 10 iria tungimuhe indo iria fast moving angithie igirire mbeca icio ciake thutha wa mweri umwe ri ciambiriria kumuthondekera maita mana moria athiete nacio haya good ndaririkana ni message ngothomaga haya mundu anjira atiriri mathire na murata wake China makinya kuria China ri murata we ndamutwarire marima akimwehitha uyu atigirwo na thina muingi muno riu ri ona guthiete na mundu getha amonie indo ndaga cia spare Kamau nie no ngwire atiriri ithuĩ twita Vimax tukite gatagati-ini kau nigetha andu aingi muno ni monuhagwo ti andu aingi mari ngoro ta ya Wambui na ndengameraga makahoyagira andu akiri mahoyagira ti andu aingi makuonagia ati undu uria mwega ungika na kunyite guoko andu acio mathiaga magatemanio kou mundu akagera njore riu China tondu building ni ndaihuri ega toguo rwamenya ona ndugucoka muone na kuria thie agakwihitha na akora na handu ha maundu macio mothe ri uka kwa Vimax ithu tugukuaga hakwi tugukue na ngoi tugigutwara factory na marima neguo riu tukamuonia marima tukakuonia uria indo ciaku cigutwarwo tukagia no baciriri tukakuonia kuhuthira megithi next time ugithie China ndukakorwo kibatara maundu maingi tukakuonia kandi iria uri huthagira andu aingi nginya matwaragwo China magatinda makihuthira taxi ku ithu tweta Vimax tugutrainaga kuhuthira metro trains and iria ikoragwo underground speed trains na buses nigetha ndukahuthire mbeca ciaku kama undu nathie na 600 ningi wacininire ku na miago ukeyonanie na miago China aca ni mbeca wathi gwetha na nie ndemeraga mundu goka ari he Vimax mbeca ciake ciure agoka ni tukamucokeria neguo riu ri ndwara ici na njuire uthondekeirwo China nie reke ngwire kama maundu maya mothe urona ma mothe ni ma China ginya bete ginya tha ginya megathe ginya njuire riu ri niki mundu arenda ndimuonie kuria kuigirira bei karibu na bure
tatere atiriri he mundu by the way mahuragira thimu muno he mundu anjiri atiriri mutumia uria wa kiria-ini uria wa mathio ya toraga andu caina ri ta he namba ciake uria waugire ati ari huka ni tuoka hahuka wari huka nie ndari huka na ngiuga uguo ri andu akuria gwetagwo rware nyiri to ni kuo ndakianjirie maiceri before character nike tuge atiriri ku ni kuo ndahukaga ni hukite diaper andu aria gakererwo Bwana Yesu asifiwe sana ni manyonete ngihuku kindu gitagwo tissues ngimera tissue ni tissue na 15 na indo ici nicio ciani provokire guthie China kama ndonaga ociothe made in China hindi ria Ngai ekirire undu ucio thiini wakwa ri ndathire bengi ngira Ngai ndakuhoya uhe capacity ni ngwenda guikuruka hindi o twarihaga 200 na miaka yo yari atene muno na ngithie ngiriha no ndakombeirwo 250 50 nicio ndaugire bora nie nginya China nie ndari na witikio na kama uni njire andu kindu gituragia thina mucie no ukia na gwitigira andu aingire matiga gwitigira tari wona by the way na ndiraria on a sincere note tondu nie ngoro yakwa ndiri uhinga kama u ihinda riu tuikaranitie na no nie ndiri uhinga kuri andu tuthiete mari na guoya ayetikirie uria nie ndaugire agitikia agithie na mbeca nini riu thaici aranjira ati wambu ikoma ni ndoi uguo ugaga ni uhoro wa mari nie ndeciragia no kwamba kubahatisha riu thaici mundu ucio ni hingo aranjira nie ndiroire milioni 3 nie ndirenda riu guthie indo irio na nginya ndagurire ri cihete faida ndirenda tucoke kuo simply because tumaheaga uria kuri na nie ndimeraga uria ugaga haha ndeto ngicokera nie na indimeraga ndeto ingicokera ndimoragia ni ndamwirire nguo cia 5,000 ugacigura na 800 ukangonie kuri okugura ni ndakwirire thaa iri oguraga 2,000 ugamigura guku na 300 ukangutware kuri okugura ni tondu wariri ndirabatara kwihithira andu aya turabatara kumahe uhoro wa ma nie njokaga ngaumana na othutha ndimurekagia ni ndakwirire iguku haiya makauga atiri Ngai koguo finally ni twakinya Kanani koguo nie ndirera andu atiriri kama ni marehe passport thabari ni ya mweri wa gatano turathie thiku 14 tumatware China kindu giothe ukugura China gigagucokeria maita mana nginya maita 5 mori ogurite ku riu koguo ri mundu arehe passport akurehe cia house 4th floor office 405 ashoke oke na 385 mbeca iria itarugamiriirwo ne mbia icio ri no visa fee tondu visa fee ri tweka documentation when wothiaga kwirihira kuria gwitagwo embassy na kindu kingi gitari mbeca ini icio ri ni irio cia kuria ithu tumaheaga accommodation on bed and breakfast riu kindu wauga thaa mugwanja ni ukwenda kuria kanyamu gaku hari oguo ngakuonia hari ono ukirumerwo aruru wa kiria rwanyoka riu ni nyoa muthenya uria gakinya kugu ugacoka guku ri mweru kama mweru ndi ndigirani akogutire kahotero ona kahotero gakiria gaking'ang'ini ugakororo ku king'ang'ini onde but anyway ni kuri mikimo na ni kuri ngima wambuia ngiri bari oro ku China na ni tucokagia ngabo niguo thengio namba ya thimu 0725 811 911 good riu ngirici 50 ri wa tura wathi China na 200 ka 50 gaka niko woka kwanjia nako Kamau kau niko ndagirie nako sorry geta ngiri 50 ko ni nyinge no igithie bururi ucio ri tuthia mathaa 15 ri no uge ko no Kamau njuire ici tutumaga ri kana tu njuire ici tukoragwo nacio ri ni ire tuneti citumagwo nacio thiini tuneti tu ni tu ndagurire you can imagine hindi yo ndaguraga China kauma ga ciringi imwe ya yuan etagwo mbeca cia China ciotagwo yen kana yuan imwe yari equivalent ciringi 16 ndathie kiganda-ini ndenderio imwe o kamwe ndendagirio ciringi 16 cia Kenya no ndakinya guku Kenya kauma ga ciringi 500 ugituthukuma riu ndake muthukuma reke ngikwire nie ona andu aria manjui ona ni manjuragia yu tani ndahurire ku ni roho uyu wa kwitikia ngiuma Gakere Road from Gakere Road to China from Hoki wabire Gakere Road na V8 ndakwira reke ngwire I like that no reke ngikwire Kamau na ungeithirie muthuri uria wetagwo Kibico muno nie na muthuri ucio wetagwo Kibico ni nyonaga same WhatsApp group roho wa kwitikia na kuga atiriri kurega no na andu a Israeli mathie merwo marore mathigane marimu maugire maona maiga na marimu no merora mona mahana ndai ni roho a undahindire na ucio ni nderire Ngai ona we rutwa twaitua umwo ni roho ucio wa undahi we na mbeca ciaku ngwiraga milioni no kumumuthura ugatheca haria bypass no gukenia gavana hayo kamwe ikunurirwo
nguonie ugikunurithia ri ukorwo ri ni wandite value ri urakunura baita na baita yo ndungimionera kundu kungi hau hena disclaimer nie ne ndatigire cia ngunu riu ni gatata riu ri sorry kunoro ne riu ni gatata Wambui ni watukenia ati guoya munene uturagio kia mucii gutura mundu na riri mathangania gutiria na gutindaga ukiuga tari wona kuri andu mundu nyonaga haha akauga madamu uyu ni Wambui ni aragio horo wa China ni ndiraigwa guthia ndiraigwa guthie ndutige mathangania mwore wa ithe witu na niwe ndirera na muru wa ithe witu na ndirakuona we out mburumu gwaku ukarehe passport yaku kwa Vmax tukuongerere value ukaina thutha wa mieri 5-6 ri ugakorwo kina rwimbo ta ruria ari angi tutwarite makoretwo makina 0725 811 911 tatwire experience yaku ya ria mbere wathi China riri wari na 250 wathi China ria mbere yani tatwire uria wonire uria waiguire taririkana the experience was great na kama unekio ni nderire ngai ati in fact ndi ku tondu riu ni ndakimaikagiria tumatandao ngamora China andu ni mageire na interest muno na makiambiri acio nio andu aria monire nio matumire kioneki gia Vmax gigaciarwo tondu andu aingi manjuragia ingihota atia gukinya kou na tondu nani ni ndonete indo na ngona ciina bei ya raithiri ngiuria atiriri nie ni ndi wega wakwa kamau ni nyendete guteithia muno ngiona ni ndambiriria guteithia andu mageni overwhelm maranjira ndwara onanie ndwara acio nio maciarire kioneki kia Vmax ngiona riu no hote kumanyitithanagia ndi ngurufu mari ngurufu ngathie ngamatwara uria urenda guku aria marenda macini aria marenda indo ngathie ngamonia mundu agacoka ngithie onie Wambui Kamau ndiaragia horo wa cabaci na karara ngithie China ngeikara miaka eno ngithomera uhoro wa iganda ciothe kuria ire uhoro wa iganda cia nguo uhoro wa iganda cia beauty uhoro wa iganda cia television na accessories na phones accessories riu ndimatwaraga ona manjuragia Wambui kai guku ari mucii nie no njurire Nairobi Kamau ndingiura Gwanzu ni kundu kumenya muno muno riu he mundu haha mwiroreri watuma message haha 2248 arajira nguria tiriri uhoro wegie gutumwo no utumwo ni mundu kindu Kamau ni gwenda kana ni mundu erehethie ni gwenda kwaria uhoro ucio na ni oria kiuria kiega ni wa mbere Kamau ni tondu ni nyendete gukorwo ndi mundu honest na ni nyendete gwika undu rucio ngacokera ingikuwa andu ndimakuwe andu acio tuthiaga nao we ni wonaga ngurufu icio njoke ni njoranirie mbeca cia andu ni kuria na miena yothe ugacoka mundu ucio ri umurehere kindu auge titagi ndendaga mbica ino yari clear gukira ino ni thuire cira na ni thuire bara na ndiendete mundu ukanjonorithia kana kingwika kiuko gikanjonorithia ndingienda ngakurehera kindu uge tige kiwandumite koguo nie ni njiraga mundu purely nie ndukandume no ungikorwo ni ukinyitie capacity acio matari marakinyia capacity magurire acio makinyitie capacity acio turatwara China magoka makarehe ni ndamera mamagurire na ngoro theru wakinyia capacity ugoka ngutware China Kamau ndekire uguo out of experience mundu akanduma China na akienda kwenda nginya guthitanga wamurehera kiria wamureheire na niwe wako ona ndire kindu nie ndachajite ona no uria kuonaga kakwira Wambui akagutumira mbica nie ngikimwira ni ndakurorera na kirendiona ngithie ngimugurira okiria kinjira ihia ngakina Mercury angagwikaga atia akienda na riu hindira gwagithirwo gikirori gukionekanie o kiria andumite no kio riu nikio nie nda eliminatire ona ungikorwo we murata wakwa nie ndunginduma China I don't do that tondu ni ndonire andu matikaga advantage ya wega waku agakuhuthira uru no ndu cio ngiona atiriri no ndihingurire murango wa cira na nie Wambui nie ndire ndahutia kindu kia mundu na korwo kwi kindu mamina maitu wa Njiro na baba mari kuria kagio-ini mandutire mandarire na muthingi wa ungai na makinjira Wambui ndukanahutie kindu kia mundu no gutura we murathime riu koguo nie ndiendaga kuoya kindu kia mundu na ndiendaga kuruma kuoya indo cia mundu ndwire ati ni ngakugurira ona ndigitongoria andu aya angi nguire ri ndimatware iganda-ini na njoke ndiguanirie mbeca cia andu no ndiragurania na guku ndingihota gukinyaniria hau ni hega muno Wambui no gwire oguo kurumia njira emwe we ni ndona nduri tama ni urenda gwika urumitie njira emwe ni ngurute Kenya gutware China Gwanzu uthie kiganda wigurire indo disclaimer itho tutitumagwo indo good oyo ngina karajuria milioni eno emwe ri
when woya 385 yes ici 615 ri cigukora account-ini yanyu kana ya nie muthii no cikorwo account ni ciake icio mbeca ni ciake ni tumeraga mbeca ndungiuma nacio JKIA na wathie kugura nacio Kenya shilling ati wathie kugura indo China tondu kou mahuthagira either dollar kana mbeca iria cietagwo RMB na mostly mahuthagira RMB ni tungaidaga client citu before tutraverete cenjia mbeca ciaku to US dollar twakinya China ni tugakuonia kuria ugathie ugure RMBs mbeca cia China nigetha wambiririe kuhota ku purchase again tumeraga maiki account ni ya VMAX tukamacenjeria na magathie kuria na makaona mbeca ciao neguo yes heindo igere irabatarania passport na visa yes mundu ni oke na passport na ria matari moka immediately ni tukumateithiriria mathie the legal process na passport ciao ciume na ihenya na by the time turakinya guthie ri magukorwo mena visa ni twanjagiriria kuma documentation ni wira munene uhoro wa documentation ku file documents ciaku go present embassy ithu twita VMAX ni ithu twikaga wira ucio cia kaguona cionekane cia thie through ri riu embassy itwiraga VMAX mureherei client uretwo Musa kana Samuel ni ahitimu ni okeriu arihe nigetha githie China good fagira thiko ici 14 yes kuma Kenya nginya guthi China na gucoka Kenya fagira rugendo rwa 14 days rugendo ru rwanjagiriria kuma kuoya passport I mean kuma kuoya visa moya visa tukakigata ndege twagata ndege tukamarihira mikawa twakinya kuria China ni tumaheaga kindu gitagwo tour guides kuria andu kamau mokaga marenda indo cia furnitures kana indo cia kufinish nyumba akina tiles na mirango na water fittings acio matwaragwo ni guide tofauti magatwarwo mwena ungi kuria aria makwenda indo cia beauty indo cia nguo acio most of the time ni ngoragwo nao na nie ndi expert line iyo riu koguo thiko icio tuikaraga tukiciotanitaga andu marikia thiko cia mbere ithatu twambaga kuma familiarize na iganda iria cieko nigetha mundu akahota ku make decision ire yagireire thiko icio ingi ni commitment na kuriha na gwika orders na kwambiriria guthie factories na kumenya kindu giaku kana ni gitwarirwo murigo waku ni ukinyirio hotelini kana ni ukinyirio warehouse ya kago riu koguo hari thiko icio 14 ni horo wa gukuoya gukuhaririria kugia visa kugia metro card twakinya kuria China wote kuingira kundu na kundu na ndemere VMAX no yo kambuni ire twaranaga for 14 days andu aingi matwaragwo thiku kenda ona ithuĩ kama uno guo twekaga hau mbere tukimenya andu matitwekaga certified na maumaga kou matina nyotoka riu ithuĩ tukiaramia no tutiamongereire mbeca ni tondu ni tumavaluate koguo mathie thiku 14 tumekaga sure gutire mundu utanona kiria giothe akwendaga na mundu ukigwa ni akwenda guthie kuria gwetagwo the Canton Tower magathie makarugama the second tallest building makeyonera nginya miago ni tumateithagiriria riu koguo ikoragwo eri business plus leisure ani njiraga kam mundu kama undo kana ume guko bururi uyu ngai ni akotithitie utahutatitio ni kanyamu kau ye wekenera ni tondu indo ici neguo indo ici kwa kuria tugaikaraga nyumba cia dhahabu atire yes adonyire makenire ne gukuona kuria Murang'a marajira ira VMAX tumwendete muno oi thank you ni araruta ira mwega asante Madam Maureen arajira ni athie gwetha mbeca okay he mundu kuya runi yes okay arihe yes muthie nake mweri wa 5 yes thafari ni mweri 22 mweri wa 5 athie agure to indo okay Kenya ajie kwendia exactly ni akahota kuriha runi wega muno ona inge by the way ri ona nie ndi victim wa acio moete runi ri ona nie ndoire runi ngithie China na ni niyo ndi haha riu koguo nie njiraga mundu ndugetigire ukarwoe angikorwo kama umugutho uri anguka ngwenderie 3,500 ri ngumuonia haria kugura na ciringi 600 ri mundu ucio angicoka remwo ni kuri haruni atia ndangihota kuremwo angikorwo kamera iri endagio 200,000 guku China ni ukumiona na 8,000 ri ungicoka ukiremerwo ha haya tukirikio memerekio uyu murihire Milika wa Boy wa Mwangi CEO VMAX Business Tours by the grace of God dena muciari we haha urenda mwana wake oke arenda muiritu wake oke tondu akite mathabu akona biashara ini no kuangika atia angitoforera na arajira arenda kumuigira hardware mona eke atia aumire athereme ukumwira atia nie ngumera tiria mbere Gen Z by the way ni ndirama congratulate muno na aria turari na waki na Sarah na kina Brian ni ndamageithia muno they are doing very well ni tondu ni mahotete kuingira ginya online na makahotaka kwendia indo ciao riu koguo nie ni ngwira muciari uri hau
wewe ururaya na ni uremagwo ne kuma ruraya ne tondu ni uraruta wira na wina mutumia wina muthuri we guku wina mwana andu aria diaspora by the way makoretwo magituhe wira twita VMAX we salute them na ni tura appreciate ni moke mamarihire ithu ni tukumonia na ni makona value gutire kama ungwire not even a single complaint kuma hindira twambiririe gutwara andu China turi twaigua ati kuma hindira twathire China ni kuthira ndathirire andu mokaga makenete na ni urageithirie muthuri wetagwo Mr. Njoroge wa Kakuzi ucio one of my client 2016 ndamutwarire akigura maguta machine cia kuhiha maguta maya ma avocado na kuhaka njuiri the Mr. Njoroge is doing very well arokete office-ini na aranjira ni ndoka kurutira ngofia ni tondu konga inda kuhuthirire kuhitukira kwa Inoro ni umuthi haha ni ndingiri ru koguo ri Inoro manyitanete na VMAX turorete kuruta andu aitu akirimo kia-ini asante thengio na ni no ndiraigua wega kuona ati wira uyu witu ni uraguna andu ginya muno makiria na ndigoge kuria rokira na ki he mundu ogwa tiriri language barrier China matira githungu na gutire githweri na gutire gikuyu tukwaria atia nao ndimere matigetigire andu aria mari iganda-ini ni merutite gathungu kanini ga communication ka how much guda I want mene riu koguo mutiriganagwo na kuria kwina language barrier o kou no kuo kwendagio translators ndi matwaraga makagura translators uhihinyaga English to Chinese na Chinese to English ugakiariria gagakwira indo ici ire ingikigura ri na gagakagura shashishu agakimucokeria akauga ni ndanyita ici ire wangikorwo ni kwa muigana uyu ni tugukuithiria bei karibu na bure tugukuhe na bei ino riu koguo matikaigwa mena thina turirikania kuria muri na thabari ino kwa ndagika eno imwe ni ngumeta na andu aria makoretwo mari ahuria biashara VMAX Business Tours twicianda house na twina thabari ya gugutwara China mweri wa gatano kuma date 22 ginya mweri 4 turagutwara kuria gwetagwo city etagwo Guangzhou na tondu thiko 14 ni nyingi kuria andu mahotaga kuhiuka city etagwo EU magathi makagura indo ciao ukatukuhe that opportunity hit 2 cities at once uhote kugira indo cia ku EU na Guangzhou na uketucoke na ithu tweta VMAX tutikaga sure ni twa deliver tukagutwara iganda-ini ukona indo bei karibu na bure tugacoka tukagutwara kuri kambuni iria ciekaga shipping iria itari ciate murigo wa andu ugathio kaneana murigo waku ugacokia guku Kenya ugahota guthondeka mbeca neguo thengio muno umuthi ne tafarire oni endo nayo no ni andu ingi muno John Gathoge kutoka Kirinyaga tunaenda China leo mkiwa na Kamau mmechangamka mtu anaona kama amefika huko China marigwa ta mari Guangzhou John Gathoge Kirinyaga ni arehe passport nego aroiga na ndemere atirire Kamau passport mundu no aihure thimu aigwe tha ici iri congested kana ina kihuro ni andu aingi tuma SMS yaku na WhatsApp no tume passport yaku we ni tukubenya we muthi na twambe tuhurire ni andu aria marenda kwamba guthie ri aci angi kuma rucio ri no maturie ringi rurenda mataro na ki no mundu wothe urenda thabari no auge ni ndina passport kana ndire ni moke kuria gwa VMAX na ni tukumateithiriria na moke marihe 385 nigetha twanjiririe process immediately asante namba ya thimu ringi namba itu ya thimu ni 0725 811 911 wafici twikuria gwetagwo na guku Nairobi Shianda House ni moke 4th floor office 405 ithu twetagwo VMAX Business Tours kambuni iria itongoretie nerega tu bururi-ini na nja wa itoka cia Kenya hari gutwara ahuri biashara kuria gwetagwo China Guangzhou na EU ni moke marehe passport na ni tukumateithia asante regio muno CEO Milika wa Boy wa Mwangi kuma VMAX Business Tours urorima gokumia asante sana kama undoka kireke ngeigatwo reke ngigeithie mami na baba metagwo maito Ruse wa Njiro na Mwangi wa Njagi my dad mari kuria kiria-ini Muranga ni ndamugeithia muno brothers ciakwa na my sisters all my friends na andu aria the client othe aria tutwarite China na VMAX Business Tours ni twamugeithia aria maroka on board karibuni sana twende China VMAX ni kiboko yao bei karibu na bure na Inoro ni roe na titaguku kumagwo asante sana thank you Mr. Kamau siku njema asante